Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Indere naruo idaga ndithikire ngoro itari na thayo mushayo nijayaga maithori nijitaga murithi wa ngoro ino niehererie maruo Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo muno. Ukiri mwega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Wiho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngacokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ihinda rĩrĩ na gũkorwo ndĩho ndĩna hinya wa Ngai na njetereire Mwathani ũyũ ũtaratĩra no ũtaracenjia no ũtaragarũrũka. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ na twĩho nawe mũthenya wa ũmũthĩ tondũ Ngai witũ nĩ atwĩtĩkĩria na Ngai witũ nĩ atũhotithia na Ngai witũ nĩ atwĩkĩire maũndũ manene mangĩona tũtangĩhota kwaria igũrũ rĩamo tondũ ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩama kĩa Ngai, hinya wa mwĩrĩ nĩ kĩama kĩa Ngai, ũtũrania wa mwĩrĩ nĩ kĩama kĩa Ngai. Rekei tũhoe nĩgetha tũranie ũrĩa tũtũrĩte na ũrĩa tũikarĩte nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Jesũ wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ũkoretwo wĩ Ngai witũ igũrũ rĩa maũndũ mothe, nĩkĩo ndĩragũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ na ngakwĩra nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa ũgitĩri na ũhotani waku. Twĩ matukũ-inĩ mogwati, matukũ-inĩ mena mathĩna maingĩ, matukũ-inĩ andũ maroimagara na maticoke,
matuko-inĩ andũ maragĩrwo mĩciĩ-inĩ yao na biacara-inĩ ciao, no wĩ Ngai ũkoretwo mwagĩrĩru, nĩ ũtũgitĩrĩte na ũgatũmenyerera, nĩ ũtũrũĩrĩire Ngai na ũgatũhotanĩra. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai. Ona rĩu mũrĩithi ũrĩ tha, thiĩ na mbere na gũtũgitĩra na gũtũmenyerera, no tũnyite guoko arĩwe nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngitĩranie hamwe na nyũmba yakwa Mwathani, gitĩra wĩra waku Ngai, gitĩra kĩgongona gĩkĩ Mwathani, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa harĩa ũtũrutĩte na harĩa ũtũgeretie na harĩa ũtũkinyĩtie, nĩ tuonete hinya na ũnene waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge arĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha mahinda-inĩ mothe, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi mahinda-inĩ mothe. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tũrĩithie ũtũtungate na ũtũmenyerere, naguo riri waku reke wonekane mahinda marĩ mothe Mwathani, ũtugi waku reke wonekane mũthenya na ũtukũ Ngai. Nĩ thengio nĩ gũtũgomithania mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa athuri arĩa ũthurĩte na atumia arĩa ũthurĩte na anake na airĩtu na ciana nyinyi iria wamũrĩte. Ũmamũrĩte nĩgetha magũteithie na makũgocithie. Kanitha waku Jesũ kĩgongona kĩa ma wĩ guoko-inĩ gwaku. Ndahitha andũ aya thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, njĩtĩkĩtie wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Njĩtĩkĩtie wĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa itugĩ iria imenyagĩrĩra wĩra ũyũ, ona iria irũgamagĩrĩra wĩra ũyũ, ona arĩa wĩhokeire wĩra mũritũ wa gũkua mũrigo wa wĩra ũyũ. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndamaneana moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha ũtũũre magitĩrĩte no mamenyereire. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra mũno. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ wiki ĩno, watwĩtĩkĩria Ngai Jehova, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Watũhotithia mũrĩithi ũrĩ tha, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩra ũrĩa ũgũtũhe nĩguo tũkũruta. Tũkinyĩte handũ Jehova tũtingĩtongoria, tondũ nĩ ta kuohwo tuohetwo, nĩ kũrorio tũrarorio na kũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda, nĩ gwathwo tũrathwo ũrĩa Ngai ũrenda. Ũguo tũgwĩka maũndũ mothe marĩa Ngai kĩgongona kĩa mo gũtwatha twĩke, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehovah nuhotagwo, yore hinya mũingĩ. Hallelujah. Nĩgeretie, nĩnemetwo, nĩgeretie, nĩnemetwo, nĩgeretie, nĩnemetwo. Munene waita niwe ndehokera, nĩgeretie, nĩnemetwo, nĩgeretie, nĩnemetwo, nĩgeretie, nĩnemetwo. Munene waita niwe ndehokera. Kiroiga gũtirĩ mũtĩ wa bara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi bara ndũĩra mbareno.
njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene wa ita niwe ndehokera Sigimanero nendu manene munene waita niwe ndehokera negeretie nemetie mone negeretie nemeto negeretie nemeto Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uhana atia kuma rĩrĩa twĩriganĩte nawe na ũikarĩtio atia nĩ Ngai. Nĩnjũĩ mwĩna thayũ wa Mwathani na nĩnjũĩ mwĩna hinya wa Ngai. Na njuge nĩngocete Ngai mũno nĩ tondũ nĩmũmenyereirwo wega nĩ Mwathani na mũgakorwo mwĩho wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩndoraga o rũcinĩ na ngakora gũtiraga itugĩ iria Ngai athurĩte, gũtiraga itugĩ iria Ngai amũrĩte, na gũtiraga andũ arĩa Ngai ehokera gũkorwo magĩtũngania ngũ cia kĩgongona ihinda rĩu.
na ndurona kindu kiega muno na mwari wa ithe witu ta kumenya ni wihokeirwo moko ma gwakiriria mwaki wa kigongona, ni wihokeirwo moko ma gutungania ngo cia kigongona nigetha kigongona kia Ngai githii na mbere na gwakana mwaki. Uguo riria ndamwiciria ni ngenaga muno ni inyui na ngamwira ni ngatho muno ni tondu wa gukorwo ni mwihokeirwo guoko tu kuratamburuka gukanyitirira mwaki wa kigongona utegutaganiria. Utaganiria ti gwitu. Bwana asifiwe sana. Nini ngoretwo ndiho na ngakorwo ndina thayo wa Mwathani na ngakorwo ndina gikeno kiingi kia Jesu witu muru wa Ngai uria wi iguru muno, na ngakorwo ndihokete Ngai na tugakorwo wira-ini muno. Uguo tutikoretwo twi toro, ndikoretwo ndi toro, ndikoretwo hurukite, ona ihinda ria kuhuruka ritionekete. Uguo na no nyingire haha wona ndaingira umuthi na ndirigite gukorwo ndi live, na wona no ndambiriria gucunga uriguo kayuyo atanaigania kuhuruka. Ariu na ithe witu, riri ti ihinda ria gukoma, riri ti ihinda ria kugonderera, riri ni ihinda ria kwarahuka ni tondu wa wira uria utari na uria hana wa Mwathani. Ngai amurathime muno muno na mwike wega ni tondu ni mukoretwo muri na hinya muingi wa kunyitirira wira wa Ngai na wa kunyitirira kiugo kia Ngai o haria mundu ari, aria megitanda-ini na aria mahurukite melif meku agini sikofu mahetwo. Bwana asifiwe sana. Na ni uranyitirira wira wa Ngai gukoragwo ati ona waheo sikofu, ona waheo rutha, kana hari uri, kana haria uikarite, kana uri wira-ini, ni uhetwo moko ma kuongerera mwaki wa kigongona ngu. Uguo ugakorwo wikuo muno na ugakorwo wina hinya muingi muno. Mwathani Ngai witu arotuteithia. Ngoiga ni ngatho tondu aingi anyu no makoretwo mahoya-ini, aingi anyu no makoretwo utungata-ini utiganite, na mugakorwo munyitiriire muno ngoro ino na munyitiriire muno meciria maya. Aingi anyu Ngai ni amaheaga kiugo kia word of encouragement, ugakorwo ni wanyumiriria na ni wanjikira hinya ngamenya ndire nyiki. Ngai no amuhuthirite na njira ino na iri ingi na thigino yanyu. Thigino yanyu mukamierekeria wira-ini wa Ngai ucio ti undu wa kawaida. Minuga yaku ukamierekeria wira-ini wa Ngai. Wira wa moko maku ukawerekeria wira-ini wa Ngai. Utonga waku, dhahabu yaku na fedha yaku ukamierekeria wira-ini wa Ngai. Ngai arokurathima muno na Ngai arokuririkana muno, na Ngai arotura kuhotanĩire maundu-ini mothe. No nemo ni guthingiraga mundu o umwe ni wega, na tondu tutunganaga twi kanitha wa Ngai, na tarekei ndimwire wira ungi ndungiruta Ngai atakuhotithitie. Wira ungi ndungigacira Ngai atendete ugacire. Ni kuri wira ugaciraga andu makorwo me kigeranio-ini, na ni kuri wira ugaciraga nigetha Ngai acirithie andu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Uguo Ngai amurathime na amuririkane, na nitukona Ngai. Maitho maitu ni makeyonera Mwathani na nitugaturania nake miaka itari muthia. Na matua maria mega tutuite ariu na ithe witu tutigo compromise na thi, tondu na tu compromise nayo no turikua. Miaka no irikinya na tumithenge thi. Kana Jesu akigarure akigire kanitha tugarurirwo miri. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha.
na nĩ mũrona ũrĩa thĩ ikaire, thĩ rĩu ikaire upside down. Kwĩ hĩndĩ ya itherũ na ĩtarĩ ya itherũ. Ũguo andũ arahũki, andũ arĩa ahoi Ngai arahũkai, na wendi wakwa nĩ mũndũ akorwo akĩmenya na agĩtaũkwo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra ũcio mũriganĩtie kana ũcio mũikaranagia kana gũ compromise. Rũgama na magũrũ maku, tua matua na ngoro yaku. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩgiritania na ndini. Na nĩ mũrakĩona mabũrũri ma UK na kũrĩa kũngĩ nĩnjũ nĩ mũndũ magĩra information nĩ iracenjio marĩtwa igagĩtwo community. Riboti ĩrĩa ĩrorete kũrekererio nĩguo nderirie andũ kanitha wa Njetha-inĩ Sunday. Rĩu nĩ riboti ya kũgarũra ciathĩ na mahinda na kũgarũra maathani ma Ngai. No ũhoro wa kũgarũra maathani ũkuma kũrĩa Rome kwa Pope. Niĩ ndingĩhota kũmwĩta baba mũtheru, tondũ njũĩ Ngai witũ nĩwe mũtheru, na Jesu Kristo nake oigire we ti mwega, ona niĩ ndirĩ mwega. Rĩu niĩ Bwana asifiwe sana. Na ũhoro wa kũgarũra maathani, ũhoro wa kũgarũra ciathĩ, bara nĩ gũkorwo nditũ. Tarekei ndĩmwĩre gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ, tondũ nĩ mũthomete, nĩ mũiguĩte, rĩu wĩna kaũgĩ kanini kangĩkũheithia wĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na mũthenya wa ira nĩ ndĩrageragia gũtara morathi marĩa mahingĩte ngĩyonagĩra. Nĩ ndĩrageragia gwĩciria andũ arĩa mahingithĩtio ũrathi marĩ ũthamaki-inĩ, marĩ kĩrathi kĩa igũrũ na marĩ kĩrathi gĩa thĩ. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio ũrekĩra ngoro yakwa mũno guoya. Na nĩ kũrĩ na mũrigo ndaigĩrĩirwo igũrũ rĩakwa nĩ Ngai, rĩa gũkũmenyithagia ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ. Nĩ kwarĩ andũ hĩndĩ ĩrĩa redio yakĩrĩ o ĩmwe meitaga utabiri wa hali ya hewa. Bwana asifiwe sana. Ona mũthĩ ũyũ marĩ okuo, na ihinda rĩrĩ nĩ andũ advanced mũno ta ũrĩa tekinoronjĩ ĩhana. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũngĩenda kũmenya ũrĩa wethe ĩhana ũkũingĩra thimũ-inĩ ĩno yaku na nĩ ũkũmenya. Ona nĩ mũtũmagĩrwo, andũ arĩa me mabũrũri ma nanja nĩ megwĩtĩkania naniĩ, nĩ ũtũmagĩrwo ũkerwo ndũkoime nja, rũcinĩ kwĩna storm, kwĩna kĩ. Bwana asifiwe sana. Na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩarĩtie gĩkoiga acio merathagĩra maũndũ mao na makahinga, o mũkĩyonagĩra. No ũrathi wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ tũraũnyarara na tũkaũhũthia. Werwo kwĩna storm kana kwĩna hurricane na indo iria ingĩ, ndumaga nyũmba. Bwana asifiwe sana. No werwo kanitha nĩ ciacenjio marĩtwa, ona ndĩrona ũrĩa andũ haya nĩ ma ndũrĩ ũndũ ũrona. Saitani nĩ atũhingĩte maitho tũtikone ũrathi ũkĩhinga. Na Saitani rekei ndĩmwĩre ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ ngũmwĩra ũmũthĩ na ndĩmumbũrĩre, nĩ akuĩire andũ a Ngai meciria. Ndũgetĩkĩre gũkuĩrwo meciria maku nĩ Saitani. Ndũgetĩkĩre gũkuĩrwo meciria maku nĩ ndamathia. Na Saitani no akorwo nĩ ũcio mũrutaga wĩra nake, nĩwe ũgũkuagĩra meciria tondũ nĩwe ũinamagĩrĩra. Ndũgetĩkĩre gũkuĩrwo meciria maku nĩ mũcukani. Nikio ona ũrathi wahingwo ũmũthĩ, ona tũtingĩgoma nĩ kanitha kũhingwo kana gũcenjio marĩtwa. We tũgomaga nĩ maũndũ marĩa me maitũ kĩũmbe. Nĩ tũĩ Ngai witũ nĩ erũagĩrĩra. Kanitha ona ndũrĩ na mũndũ wa kũwarĩrĩria, ariũ na arĩ ithe witũ, ũyũ ũkwarĩrĩrio nĩ Ngai.
Bwana asifiwe sana. Nĩ hĩndĩ Mũisiraeli ekũgocithio nĩ Ngai ũrĩa we. Nĩ hĩndĩ mbeũ ya ũhonokio ĩkwambarara ariũ na ithe witũ. Tũigĩrĩirwo igenyo nyingĩ mũno, tukahakwo ndoro biũ. Nginya ũkahũma, onokerwo maũndũ rĩngĩ ũkonaga ona ngatarĩ guo. Bwana asifiwe sana. Na nĩguo ũguo ka nĩguo maroiga. Nĩtũhũrĩtwo nginya bara ya heho. Ũkiumagara ũguo kĩhũndũka wakinya nyũmba ũkera Ngai nĩ thengio. Ona ũkiuma nyũmba ũkamba kũrora mwena wa itherero na wa rũgũrũ na wa kĩanda na wa rũgongo ũgathiĩ. Ona ũngĩtũngana na mũndũ arege kweherera ngari ehere kando na akũrore ũru, wonaga tarĩ gũtũmwo atũmĩtwo. Tondũ twĩ matukũ-inĩ maya. Ona ũkahiũha mũno ũkĩmũroraga kana. Bwana asifiwe sana. Ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio ariũ na ithe witũ nĩ mũhingu. Ndakwĩra rĩu nĩ ciathĩ na mahinda na maathani 10 ma Ngai mekũrekererio mangĩ merũ. Noguo nĩguo kũrĩ. Niĩ ndĩ haha ũmũthĩ ngĩgathĩrĩria rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na mũtikanyũrũrie Ngai, Ngai ndanyũrũragio. Ngai witũ ndanyũrũragio. Ũguo ariũ na ithe witũ, inyuĩ mwamũrĩtwo na tamaka tũtirĩ aingĩ, tamakai tũtirĩ aingĩ ũrĩa mũreciria. Ona ta kĩgongona gĩa Theophilus tũtirĩ aingĩ. Nũ kũrĩa kwĩna madoido njĩra ĩrĩa njari njĩra ya rĩũrĩro. Ithuĩ nĩ Ngai ũtũtũrĩtie. Atĩ nĩ ũrarahũka ona ũtarĩ life. Ũkona kanitha wa Ngai wĩna andũ 40, wĩna andũ 50, arĩa Ngai athurĩte agwakĩrĩria mwaki wa kĩgongona. Ũndũ ũcio ũtũmaga ngoce Ngai mũno. Na turutaga wĩra ariũ na ithe witũ o ta ũrĩa tũmwe marutaga. Nĩ matiganaga makerana inyuĩ thiagai mũikarie mwena ũcio, na niĩ thiĩ kahang'e mwena ũyũ ũngĩ, na mũgeithie akura na Pirisila ũthio mageithie. Bwana asifiwe sana. Na mũmere tufuti tũrĩa matũheire hĩndĩ ya heho. Haleluya. Ũndũ ũcio wĩkĩra ngoro yakwa hinya mũno. Taũkoi nĩ mahinda marĩa tũrĩ. Rĩrĩ na ihinda rĩa kũrakara. Bishop ndanoka live. Bishop ndanoka live. Ĩra Ngai nĩ thengio wanyona. Ngera Ngai nĩ thengio ndakuona. Tondũ wĩra nĩ mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ njoketie ngatho mũno nĩ tondũ wa inyuĩ gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Ngai. We wĩtĩkĩrĩte kũhũthĩrwo nĩ Ngai, ũgakoragwo woro-inĩ kuma Monday. Ndũ igĩrĩ rĩu ĩrĩcokagĩrwo nginya Saturday na Sunday. Na Sunday Ngai ya njohora. Itanathi kanitha-inĩ ngamba kũingĩra 6. Tukagĩa na mahoya ma mathaa merĩ. Na gũtirĩ ũndũ tũrambĩrĩrio kaga mbara ariũ na ithe witũ. Tondũ rũgendo ona rũritũhĩtio nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. No nĩ athunagogi ya Saitani. Na mũtingĩmamenya. Angĩ nĩ athako na gũtũkĩra. Angĩ mena nguo cia gũrwo na gũgũkĩra we. No nĩ athunagogi ya Damathia. Kule ndani ni mbwa mwitu. Arahukai ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai nigetha wĩra ũyũ ũrutĩke na wĩra ũyũ ũhũthe. Mwarahoke mũno. Bwana asifiwe sana.
Nindiracereirwo muthenya wa ira ni muthuri umwe arajira uhoro uyu mwaragia ri murona ta mugatiga kwaria ri ndiramwira uhoro uyu nduthiraga na tutingitiga kwaria tugatiga kwaria mwene wira atugira arajira gwendaga kuigua uguo onani ndikwaga guguthikiriria ngatiga guguthikiriria mwene wira ngira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ndukae kunoga kana kuira ngoro. Ni kuri na maundu meho maigi me pending bati ni gukorwo ngikwira na ngiguthomithia. Ni kuri na maundu maigi meho ona marandura. Ngarigwo riu ni guthiurithia gukimaragia na njira ni urijika ni waruta wira wa afisi ugatira thiku igiri ugakoraga failo-ini yaku desk-ini yaku failo cie nyingi ukarigagwo kwambiriria riku na ni rahurirwo thimu ni munene we failo ngania ihau we abomerutire wira ogithikuo yeyo ri nake mwene wekiithia gakinya we failo yakwa iguku na ndirutirwo wira niki gitumi uguo niguo wira uhana noguo niguo wira utari na ndukae kuira ngoro menya tuturanagia na andu akiruka kiremu ndukae kunoga. Bwana asifiwe sana. Ndukae kunoga uguo inyui muri arata ama na ni mukona Ngai wendi wakwa ni tukona Ngai. He mutumia murandutire wira muhuthu muno uira muhuthu muno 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 aranjira we ni aurirwo ni Ngai mwitio ni ari na roho wa kwenda kuonekana roho wa kwenda kugwetwo na roho wa kwenda kwionania oira riri no ni utumite nyihe muno na ni utumite ndagukuona maundu maingi muno na ni wira muhuthu muno tondu ndumendaga wira wa riri ni ndirahonire ni ndirekire ni utumite ndina wira wa gutuma ngoce Ngai ugatuma hote kugia na ngoro ya kwinyihia ona ndi muini ugatuma ngie na ngoro ya gweterera na gukiririria. Bwana asifiwe sana. Ni undu muhuthu muno ukirorwo na maitho ma mwiri ati ni utumite Ngai athengie mwitio thiini wakwa ni thengetie mwitio mwito-ini uria ndi thiini wagu ni utumite menye Ngai undu ungi na mwitio gathenga. Ngai ni atuteithie ona we ni njui ndungiaga wira waku ndungiaga wira waku ndungiaga wira. Ngai witu aroguteithia. Kwi hindi nimwe twanathinekanio muno na tukiaria na mutumia wakwa ngamwira ruo ni ruthiraga no kigongona kia Ngai gigutura tene na tene uguo menyerera kigongona kia Ngai ndukana gitongorie na ruo menyerera uhonoki ucio waku we muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu na mwana munyinyi tondu ni gwitwo wititwo no gathurwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana.
na ndukana makio ni andu aria metuaga ta mari ogi, ndukana makio ni andu aria meyonaga ta makinyite, ndukana make ni andu aria mendaga gugutagarara. Gutiri kundu makoo mathite kuraihu to matikoo makinyite matu-ini. Makio ni ngwataniro yaku na Ngai, makio ni ngwataniro yaku na Ngai. Ngai witu ni mwihokeku. Ni rucini ruru ngurutagira mwari wa ithe witu wira, ndama ni ndirahoya Ngai muno na ngagoca Ngai muno tondu ni ahete ngoro ya kuhuthia maundu mothe nigetha hote ku accommodate maundu maria mena bata. Ona tungitugana nawe unjikia atia ngahuthia undu ucio na ngaigua ndaiganira. O tungitugana nawe ugi atia ngaigua ni ndahuthia undu ucio, ngamenya hena undu ungi Ngai areka. Ona ni ndina uira, ona we wina uira. Ngai witu amurathime. Menyerera ngoro yaku, menyerera meciria maku. Hena mwanake marenda gwika uhiki na muiritu, na riria twarangagia nao last week, muiritu akira mwanake atiriri, rito ni tuoka kwa bishop, wira ni witu, ni ukuhota kumenyerera ngoro ino yakwa. Akimwira reke nyumbure, ngoro ino yakwa ni complicated, na ni kindu kiria ingienda uturo-ini witu ni umenyerere ngoro ino yakwa. Bwana asifiwe sana. Tondu ngoro ni kubatara kumenyererwo. Kiugo kiu ndiakioire na njira huthu uhoro wa kumenyerera ngoro. Menyerera meciria maku, menyerera ngoro yaku, menyerera ngoro iyo yaku, tondu ii uhonokio-ini muritu, ngoro iyo yaku ii kiugo-ini kiritu, na ngoro iyo yaku kigeranio kiayo no kiritu. Menyerera uhonokio ucio waku, tondu uhonokio ucio waku ni muritu ti wa itheru. Uguo noguo kigeranio gikiritu. Mwathani Ngai witu amurathime. Riri ti ihinda ria mundu gutinda akuanitie maundu, ukuiga kiugo kia Ngai ku. Riri ti ihinda ria gutinda utitikanĩtie maundu. Riri ti ihinda ria kwĩgũtha gĩthũri, ari na ithe witu. Ni ihinda ria kwarahuka, umenyerere kiria gi thiini waku, umenyerere uhonokio ucio umburaga no kuiga Jesu ni mwathani. Umenyerere muno. Bwana asifiwe sana. Menyerera ngoro yaku muno, menyerera meciria maku muno, menyerera mwikire waku wa maundu. Bwana asifiwe sana. Gwata tuingire thiini wa ibuku ria Jeremia, ariũ na ithe witu, na munjitikirie tucoke na thutha hanini thiini wa Jeremia 37 haria kamũra-ini ka 18, nigetha turikiririe Jeremia 37 tuingire Jeremia 38. Kiugo kia Ngai kiroiga atiriri laini ya 18, ningĩ Jeremia akiuria muthamaki ucio ti Sedekia atiri,
Ũndũ ũrĩa ngwĩhĩtie naguo we mwene, ona kana ndungata ciaku, ona kana andũ aku rĩ, nĩ ũrĩkũ? Atĩ nĩkĩo ũnjikithĩtie kĩoho-inĩ. Ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ũnyarare nĩ ũrĩkũ? Ũnjikĩtie kĩoho-inĩ kĩa rũthũũro nĩkĩ? Ũnjikĩtie kĩoho-inĩ kĩa rũmena nĩkĩ? Ũnjikĩtie kĩoho-inĩ kĩa njambanio nĩkĩ? Ũnjikĩtie kĩoho-inĩ gĩa kũnyararithia nĩkĩ? Jeremia akĩface mũthamaki wetagwo Sedekia, tondũ nĩ tũthomete na tũkaigua nyũmba-inĩ ĩrĩa oheirwo yarĩ ya mũndũ wetagwo atĩa, ndiũĩ kana nĩ ũkũririkana. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ ndĩrarorire ndĩrona kĩoho gĩkĩ nĩ kũrĩ andũ matũũraga makuohaga, na ndĩrona nĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ, mũtumia, mũthuri, mwanake mũirĩtu, mĩhĩndo ndĩrathira, wĩyohorage o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Nĩ wona ũrĩa ũtatĩragĩria kũnyua tũmaĩ tũtũ, na nĩ tũhehire mũno na nĩguo kwĩna heho. Nĩ wona ũrĩa ũtatĩragĩria kũnyua gacai ta karĩa nyuaga tũmacani gatubia. Bwana asifiwe sana. Mĩhĩndo nĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩrakuoha, mĩnyororo nĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩragũkundĩka mũthenya na ũtukũ. Ndũkanakome ũteyohorete. Hallelujah. Mũtikiuge amen nene. Ndũkanakome ũtohorete meciria maku. Ndũkanakome ũtohorete ngoro yaku. Ndũkanakome ũtohorete mahoya maku marĩa ũhoyaga. Ndũkanakome ũtohorete mwĩrĩ ũyũ waku, tondũ nĩ kũrĩ maikĩirio mĩcibi na makohwo nayo ya ũmaraya na ũici na ũtharia na ũtunyani. Nĩ mũcibi ũikĩirio nĩ ngoma. Nĩ kĩoho gĩkĩ kĩohire ũnabii wa Ngai harĩ mũthamaki Sedekia. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki Sedekia akĩoya mũcibi wa kuoha mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Nĩ kĩoho onawe wohetwo. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra, ariũ na arĩ a ithe witũ. Mĩhĩndo ndĩrathira na arakuohi. Andũ arĩa marakuoha mũthenya na ũtukũ nĩ arĩa mũrĩanagĩra nao na mũkanyuanĩra nao na arĩa mũciaranĩirwo nao. Acio nĩo maratũma ũng'ũrĩkio nĩ wĩra wa Ngai, ũrakario nĩ wĩra wa Ngai, wĩyohorage cioho ici. Jeremia akĩũria mũthamaki Sedekia, Sedekia, kakwĩhĩtie rĩhia rĩrĩkũ kotanogaga nĩ gwĩka ũũru? Na rĩrĩa Ngai ekũndeithagia ũndũ-inĩ ũyũ, nĩ nguonaga na Ngai akandeithia mũno mĩnyororo mĩingĩ na gũteretha kũingĩ, nĩ tondũ nĩ wohirwo. Wathiĩ gũkinyũkinya ikinya rĩa mbere mũndũ agakũgucia ũguo, tareke hũthĩre kiugo kĩho kana kaũndũ keho twekaga, na nĩ njũĩ na inyuĩ no mwekaga kaũndũ kau mũrĩ anyinyi. Nĩ muohaga, ndiũĩ kũrĩa nding'oing'o cioimĩte tene, ciarĩ nyingĩ mũno. Nding'oing'o ndiraririkana ciĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ. Tuo nĩ twakiumĩte cukuru tene. No nĩ wona nding'oing'o iria ciarutagwo kiugo kĩa ng'ombe, tiga rĩu ciakorogirwo ciugo cia ng'ombe. Wamĩohagĩrĩria kagũrũ karũrigi karaihu, na ngano nding'oing'o tuohagĩrĩria. Na nĩ njũĩ nĩ mwekaga maũndũ macio George Kĩari, nĩ njũĩ nĩ mwekaga maũndũ macio. Ona inyuĩ Esther Ng'ang'a mũtingĩkorwo mũtiahĩtũkĩire hau na mĩrĩgĩto. Nĩ njũĩ nĩ muohagĩrĩria nding'oing'o na tũkamĩinĩra, kamunge thiĩ na ũnjokerere. Na kamunge nĩ athiaga na agacokerera mũndũ. Amen. Tondũ nĩ njohe kĩoho na nĩ ĩrarĩrio na mũgambo wĩ hinya. Ĩkambata na kamũkanda ũguo ĩgathiĩ kagambati. Rĩngĩ wona kamunge waku nĩ aikara rĩ, kana nĩ athiĩ igũrũ mũno gũkĩra wa ũcio ũngĩ rĩ,
uyu ngiagoka kagucia waku weka munge cokerera mwe di gwicire ni mwakore etagwo Pito ni mwakorereire maundu macio. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, ukamiohereria ona ni kuri taithwe twari andu ogoge hanini tondu tuhagereria ugathecereria kamute ugatigeyo ikiumbuka hau ikierera hau ugathi ugathecereria ingi gatigwe kiurura alafu ni tororaga ni kamunge wao iguru na ringi ndaigua uru muno ri ne ani modeli tuna Ngai akurathime ri ni nderirwo ni mamu ni akuona muhiuko ndingi hau no ngimwira ni wanjariirie uguo ndwakungite ngoka ngagucia yaku kamunge waku ngamugucia ngamucokia nathi. Bwana asifiwe sana. Cioho icio ni cia andu a Ngai maroho ni aria marahoithania nao, ni aria marahunjia nao, ni aria maraikarania nao, nio maroha ona aria muraruta wira nao. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno. Mihindo ndakwira ni mingi iria ekuohete. Ni kuri mundu uraguthimira uguo kona ni woimira no ambiriria kuhunjia kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Kamuge thie na ujokerere kana tiguo twigaga. Bwana asifiwe sana. Liari ithako ria ihinda riu wari ugi wa ihinda riu no tareke ituboe ari urutani wa cioho. Hallelujah. Na nicio hekaga. Ngai witu ni mwihokeku. We ndikana we ni uwi gutega nyoni. Ithuĩ nĩ twategaga nyoni na irai. O niĩ ũrona haha nĩ twategaga nyoni na irai. Na twategaga atĩrĩrĩ, ũkaiga kamũtĩ hau. Kĩraĩ ĩkĩigagwo atĩa ũguo. Rĩu ũgakĩiga kamũtĩ hau, ũkarũgamia wega. No gaita kamucere, ona kamucere koimaga ku. Ikale kamutu twaitaga kana ni kiria ni bebe. Kanyoni gagoka. Na no twanyitagia we. Kana we no wanyitagia. Mitego ni miingi iria uigeirwo. Mitego ni miingi. Bwana asifiwe sana. Mitego ni miingi. Ndikawe ni mwategaga nyoni uguo na your brother. Ngai witu ni atuteithie. Cioho ici ri ni nyingi. Ndukana komyote yohorete minyororo. Nigetha uhote gutungatira baba. Ndukana komyote yohorete minyororo. Iyo na mutuni ndero ni Margaret Gatua. Na George kwao maitaga ngima. Aya kwao mari atoku. Ngima. Inye mwakire mbere. Ona gugu gwa Gatua ri mutu. Ni ndirari kana twaitaga ki. Tondu mutu ucio gwitu nduonekaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Mitego ni miingi. Mundu wa Ngai tathikiriria ngwire minyororo ni miingi. Ndugetikagire kuma gwaku nyumba uteyohorete minyororo iyo.
no kirikia muthenya waku wiyohore minyororo yo no githie toro to wi muohe ohora meciria maku ohora ngoro ino yaku ihote kwa accommodate maundu maingi ohora rurimi rwaku ohora mwiri waku wi muohe ndakwira mihindo ndirathira minyororo ndirathira na nikio muthamaki Sedekia ohire Jeremia. Bwana asifiwe sana. Akimuoha. Nyumba ĩno yatuĩtwo nyumba ya kĩoho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ Jeremia akĩũria mũthamaki ũcio ti Sedekia atĩrĩ, ũndũ ũrĩa ngwĩhĩtie naguo we mwene ona kana ndungata ciaku ona kana nda waku rĩ nĩ ũrĩkũ atĩ nĩkĩo ũnjikithĩtie kĩoho-inĩ? Gũtirĩ ũndũ Jeremia wĩkĩte korwo haha nĩingĩamũcokeria, no rĩu tondũ wĩho na nĩwe Jeremia wa ũmũthĩ ndũrĩ ũndũ wĩkĩte. Nikio ũraikio kĩoho-inĩ kĩa rũmena, nikio ũraikio kĩoho-inĩ kĩa njuku na kĩa rũthũũro, ndũrĩ ũndũ wĩkĩte. Ona ũira woneka no wonekanire wa maheni, no ũigĩrĩirwo igenyo, tondũ icio nĩcio ithugundĩtwo mũno. Igenyo cibangĩtwo raini sawa sawa cia gũkũhaka ndoro, nawe ndũkanamake. Kwanja ũkĩmenya nĩ waigĩrĩrwo igenyo mũno, ũkĩra ũhunjie andũ makuone wega, makariũka wĩ wahana kataraigua ũrĩa kũrerwo. Rĩu ũramakio nĩkĩ? Jeremia nĩ atĩa ekĩte? Ndarĩ ũndũ ekĩte Jeremia. Makĩrĩ na evidence. Na ndakwĩra Sedekia nĩ arĩ na evidence. Ona Jehoiakimu no arĩ na evidence. Yake ũrarĩrio nĩ Ngai ũkandĩka maũndũ macio ũtatũhoete rũtha nĩkĩ? That's a evidence kũringana nao. We ndĩraigua atĩ werirwo nĩ Ngai wandĩke maũndũ marĩa Ngai anakwarĩria kuma hĩndĩ ya mũthamaki Josia, wagira ũka gũtũhoya rũtha nĩkĩ? Ĩyo nĩ evidence. Na andũ mamĩrora makona haiya ĩna anga nĩguo. Anga nĩguo. Bwana asifiwe sana. Ũreciria nĩ ũkwagĩrwo evidence? Haiya. Igenyo ciagarũrirwo igĩtwo na gĩthũngũ evidence. Hai. Nĩ ũkuonerwo itũmi cia gũtũma wohwo mĩnyororo. No kũrĩ ũrĩa wohoranaga, kũrĩ ũrĩa ũteithanagia, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti. Mwathani Ngai witũ arogocwo, ariũ na arĩ a ithe witũ. Niĩ nĩ njũĩ mũrĩ akirĩrĩria wĩra-inĩ wa Ngai, na nĩ njũĩ mũtirĩ mwanogio nĩ niĩ. Na mũtikae kũnoga, ona mũngĩnoga nĩ niĩ, mũtikae kũnoga nĩ kiugo gĩkĩ. Ngwĩciragia ngĩingĩra ũhoro wa arutwo arĩa erĩ mathiaga Emau. Maũndũ marĩa maragia rĩ nĩ marĩa monete na marĩa maiguĩte. No me rũgendo-inĩ rĩ Jesũ akĩmoimĩrĩra, mamũririe atĩrĩrĩ, we ko tũraga Jerusalemu wĩ wiki mũthuri ũyũ, ko taiguĩte maũndũ marĩa magĩtũkorete ithuĩ, tondũ marĩ ohe maitho. No marĩ kiugo kĩa Ngai gĩothe na kĩrathimo kĩa rekererio, mĩnyororo ya maitho ĩgĩtuĩka makĩhingũka maitho makĩmũmenya. Menya nĩ kuohwo wohetwo maitho. Kũrĩ andũ makuohaga rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ,
na niwona magikuha matikana kumakia mekunoga mekuruta irato. Bwana asifiwe sana. Tondu we ndungioheka bi murathime. Na ndakwira evidence yetho ya Jeremia ni yonekire. Uguo thikagiririe muno urutani uyu. Evidence yetho ya Danieli guikiri maria miruthi ni yonekire ndiagire. Ayai. Evidence yetho ya Shadrach na Meshach na Abednego guikio mwaki-ini yetho ni yonekire. Haitakosa. Haitakosa. Evidence yetho ya Jeremia kurara nyitithanitio na ndungu na guikio irima ria ndoro ni yonekire. Haitakosa. Bwana asifiwe sana. Urenda yage niki kabiu we minyeroro ya gukuha ni mingi, mihindo ya gukuha ni mingi, na evidence ndakwira yetho ikuoneka omake. Uguthitangwo na thitango onawe warora uguo kona niguo, ukuhakwo ndoro na thitango onawe warora uguo gekunyoka kana niguo. Kwi hindi mwe ndagerire kabara-ini we o turi guku ndoigaga niguo githiri ndekunya ndaigua ruo menye ndiri o muoyo, na ngekunya ngaiya akikonde kunya ni ndiraigua ruo ri ingigikunywo ni mundu ucio ngiri ndikimenya ndiri o muoyo. As long as you na wakunywo wi muoyo tiga kumaka. Uramakio niki? Uramakio niki? Igithi ndurakunywo tondu wi muoyo nigetha utoranie. Bwana asifiwe sana. Igithi ndurahagagio ni tondu wi muoyo nigetha ukiina rwimbo ruo toria uruine ta Jeremia. Uyu Ngai ndacenjagia na ndagarurukaga. Wiyohorage minyeroro o rucini. Ni kuri minyeroro iria wohetwo ni andu, na ni kuri no ria andu marenda gugushape uikare. Ndugetikire. Ikara kiugo-ini kia Ngai uria we kiugo kiria gitacenjagia kana gikagaruruka. Mwathani Ngai witu arotuteithia. Tiwi kana ni twanyitanira na kana ni waigua hau hari undu wanyita hihi. Tarekei ndimwire ciugo ici murona tukiaria ri ni ndina mana uciage kundu kungi na no ucione, na rikorwo no uciage cikorwo cie thiini waku. Uguo ndungithi gucietha ni ugukinderia. Bwana asifiwe sana. Ati nikio njikithitie kioho-ini. Uyu ni uhoro muritu. Na ndakwira wira ni muingi ari na rithe witu, urutani ni muingi, na ndieciritie wabici ino ni kwara manenenehe, na ndukanyite no turi ya ndeto ya urutani. No mweneo nietereire yone ngioya failo emwe. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome laini ya 19. Niko Ngai no utuonagire no kone ndagika 10 tu tugoka tugathoma kiugo giaku. Wira uyu ubange ari we Mwathani. Riu ri anabii aku makiriha aria makurathiire uhoro makiuga uu, muthamaki wa Babylon ndagaoka
gũgũtharĩkĩra ona kana atharĩkĩre andũ a bũrũri ũyũ. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, he hĩndĩ twathomete ũhoro wa mũthuri mũrata witũ haha na nĩ mũmwendete mũno. Jeremia arari ũhoro wa mĩaka 70, nayo ndungata ĩyo rĩ, ai nderirwo nĩ Godchild atĩrĩrĩ acia marengeire mĩaka 68 nĩ amahete ofa. Kaũndũ kau nĩ kangenirie mũno, nĩ amahete ofa ya mĩaka 68, tĩ kwĩna ofa nĩ mwaheo ofa ya mĩaka 68. Hallelujah. Ngai witũ nĩ Ngai. Mũthuri ũcio nĩ mũrata wanyu, nĩ njũa nĩ mũmũĩ, ũyũ wahete andũ aya ofa ya mĩaka 68. Nĩngenaga tũkĩ-interact na inyuĩ tondũ nĩ thomaga onani, ndiecirĩtie onani nĩ ofa mahetwo. Wewe nawe rĩ, githĩ ndũtangagĩrĩra indo cia ofa? Eni ona andũ makiũragia harĩa makĩingĩra supermarket, kwĩna ofa, mũtu wa ofa wĩha. Bwana asifiwe. Ũndũ ũcio nĩ wekĩrire ngoro yakwa hinya mũno. Mũthuri ũcio nĩ nderwo nĩ hana andũ mwĩtagwo Hanania. Bwana asifiwe sana. Tareke ngwĩre, na nĩ oimĩtwo thutha, nĩ oimĩtwo thutha, na ndakwĩra andũ aya kũheana ofa mamathikagĩrĩrio. Hey, Ngai amũrathime. Andũ aya kũheana ofa wĩra-inĩ wa Ngai mathikagĩrĩrio. No mũndũ ũmĩte na ũndũ wake ta Gĩthire wa Nding'ũri, ai mũndũ taraheana ofa, we no ũthiĩ kũndũ indo irendio goro, no ũthiĩ kũndũ indo irendio goro na hena indo cia ofa. Kana haha niho ma supermarket marutire ũhoro wa ofa, makĩona atĩrĩrĩ, ona gĩkorwo mĩaka nĩ ĩraheanĩrwo ofa rĩ, ona mũtu tũtiheane ofa. Bwana asifiwe sana. Hanania wa Azuri, Bwana asifiwe. Ngai amũrathime mũno. Tareke tũthome raini ya 20. Rĩu tathikĩrĩria, ndagũthaitha mwathi wakwa mũthamaki ũyũ, ĩtĩkĩra gũthaithana gwakwa, ndũkanjokithie nyũmba ĩyo ya kayo agĩtũhe anja na nĩ ngũmũrĩtie kĩũria gĩkĩ, ndũkanjokithie nyũmba ĩyo ya Jonathan mwandĩki marũa, nĩgetha ndigakuĩre kuo. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ Jeremia arathaga ũhoro wa kũnyitwo mĩgwate kwa Babuloni mĩaka 70. Hakoimĩra mũhunjia ũngĩ o wa kanitha wake, Mwathani arogocwo andũ a Ngai. Na nĩho ndakwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ wega gũthomaga kiugo gĩkĩ kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩrĩro, tondũ ta rĩu hau mũndũ angĩũka athome kwanja my evangelist, nĩ mũkuohorwo thutha wa mĩaka 2. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ngai confirm kiugo gĩaku. We ta wĩthomagĩre maandĩko tondũ wĩ muohore. Niĩ harĩ ũndũ ũmwe Ngai andeithĩtie. Niĩ ona ingĩkorwo ndithomete ibuku, na ndona Ngai nĩ anjerekeria ho, tondũ niĩ ndiethaga gĩthomo kĩrĩa ngathomithia Sunday, ndiethaga, na ndiendetha, ona ndiendandĩka handũ. Nĩ Ngai kũguria ibuku rĩrĩa arenda ũhe andũ ake ũhoro, na nĩ njũĩ ĩyo nĩ theology, nĩ tondũ niĩ ndithiĩte theology, so nĩkĩo wonaga ngĩka maũndũ o ũguo. Amen. Bwana asifiwe sana. Nyambagĩrĩria raini ĩmwe, na ngena kĩambĩrĩria gatagatĩ, ndĩna ũhoro wa hau mbere. Bwana asifiwe sana. Tondũ nikĩo tugaga gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio.
ukani tusire twenyere ngoro togicunji kina gitaririo githia kahora na kwi hindi mwangiite muno na rwimbo ruru mukiuga tutaririe we kana tume kanitha ngimwira rwimbo ruru tingitaririka ikarathi thikiririe turithia tukimenyaga kahora ni rurito ona kuri wigite weherio YouTube ni rurito tutiraelewa kindu kifungo gia gatatu na gia kana ni ndanakwira ni kukugwetera hanini. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ari na rithe witu. Ngai witu ni ari hinya. Mutigetikire discount. Ukawanyu ajirire atiriri. My bishop. Gutiri discount ya mutharafa. Ajiraga thire bururi wa America agithia gikora mitharafa mithaka muno. Na indo ingi na gikora indo ici ciothe ni discounted. Akiuga heo discount mutharafa-ini. Muthuku ciake mwira no discount for the clothes. Amen. Na kiruta ibuku riake hau. Ngai witu ni mwihokeku. Na Ngai witu ni aritha. Wendi wakwa ni uririkanage kwiohora tai kuri marakuoha ndugathie wira kuri marakuoha ona ni kuri tari marajoha ndikaiguike na ni thina waku thiri tuheagwo ni Ngai ya gutoria bara cioho ciothe okioho kimuhindo wakio no reke ngwire mandu mekugia na iroruha guku tondu re maroho matingioheka. Bwana asifiwe sana. Ngai amurathime. Mutikuoheka utonga-ini wanyu, mutikuoheka biashara-ini cianyu, mutikuoheka utungata-ini wanyu. Ndithiage kuhe thiri ni guthii ukiohoraga. Hindi imwe ni twathire haria Ruiru na ni matwari na Bishop Lecho na kwari hindi ya kambeni. Tugikora MC umwe ekiritwo biso ria magikira posta tuithu agacorwo na redi hangi agacorwo na redi tumaitho agacoka haha agacorwo kaundu gatari kega. Ngira mutumia wakwa uyu ni kuragwo uragwo tiate mucori tiate ndiramenya uria areka na ni twahoire mundu ucio na tutamui. Tugicoka guthikiriria tukirwo ni ahurukire ni arahurukire. Tutiacereirwo ni kuhoya tutwaigire gwitangathwo. Andu ni mohaga ndugetikire kuoheka, ndugetikire gutigithukanio na maguta maria ui. Tenengania ina ndimwendete ina niwe wamurite ciana ciakwa ciana ciakwa ndamutigithukania na maguta ma ng'ania. Ni ciaku atigithukania ithiga kwe cie ciki tari ikitire ciaya ni cia andu a Ngai. Ni arathimiku
na mekwambĩrĩria kũhĩnja ũkarego ekana gaka nĩ kararĩa cerera akiri nĩgĩkambĩrĩria kũhĩnja mũndũ na nĩ arĩaga na akanyua nĩkĩambĩrĩria nĩ atigithũkanire na maguta marĩa mamũgitagĩra tondũ cioho nĩ nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Cioho nĩ nyingĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Jeremia agĩthaitha mũthamaki ũyũ, kĩmera ndakwĩra ndũgathiũkie nyũmba-inĩ ĩrĩa tondũ rĩu ihinda rĩakwa nĩ inogire, nĩ ihinda rĩake rĩa kũnoga, ndathi kũrĩa nĩ ngũkuĩra kuo, na ndakuĩra kuo wĩ mũrume. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, laini ya 21, hĩndĩ ĩyo Sedekia mũthamaki agĩathana atĩ Jeremia atonyio kĩhingo-inĩ kĩa arangĩri arĩ kĩo, nake aheagwo o mũthenya mũgate ũrutĩtwo njĩra-inĩ ya athondeki mĩgate, o nginya hĩndĩ ĩrĩa mĩgate ĩyo yathirire kũu itũũra-inĩ. Ũguo nĩguo Jeremia agĩcokire gũikara kĩhingo-inĩ kĩu kĩa arangĩri. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ Ngai, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai arokũruta kĩoho-inĩ. Ona mũgate ũrĩa ũrarĩa, Ngai aroreka ũkorwo nĩ mũgate mwega, ti matigari ma arangĩri. Ngai arokũhingũrĩra njĩra cia mĩthemba yothe cia ũũgĩ wa kiugo kĩa Ngai, cia ũmenyo na ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ njũĩ ploti mwĩnacio, manyũmba mwĩnamo, ngari mwĩnacio. Ũtanoiga ũcenjerio ngari rĩ, toiga ũcenjerio muonere wa maũndũ, toiga ũcenjerio ũtaũku wa kiugo. Githiwe ndũrenda gũthiĩ ũkũrĩte na maũndũ marĩa Biblia ĩtwĩrĩire, ndũgĩtĩkĩre gũkũra nginya na kiugo kĩa Ngai. Ũtwarane na mũgambo wa ithe witũ. Ngai, njenjeria ũũgĩ ũrĩa ndĩrarĩ naguo ira, njenjeria ũtaũku ũrĩa ndĩrarĩ naguo ira wa kiugo. Na nĩkĩo mũrũi witũ Paulo arĩthia kiuga, rĩrĩa ndarĩ mwana ndekagwo ta mwana. Ke tũcenjio meciria ma wana, tũcenjio meciria ma ũũru, tũcenjerio meciria mothe mathũku. Mwathani Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha. Ndakwĩra failo nĩ nyingĩ, na tondũ mwene wĩra nĩ aheanĩte wĩra, na nĩ aheanĩte ũũgĩ wa kũguũria failo ĩno ĩmwe ĩmwe. Woi, rekei tũtikore wabici, nĩgetha tũthiĩ tũrutĩte wĩra ũrĩa Ngai atũhete, na tũthiĩ tũguũrĩtie failo ĩmwe ĩmwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima mũno, Ngai witũ aromũririkana mũno. Rũciũ nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa Jeremia 38, Ngai atwĩtĩkĩria. Thĩna wakwa nĩ kũhũta narua, niĩ ndĩrahũta narua andũ a Ngai. Nĩhoete mũno Ngai nĩ andeithie, na ti ataka. Nĩũraikara ũguo kaigua nĩ wahũta, nĩ wanoga. Naguo wĩra ũngĩaga kũũhũtĩra na wage kũũnyotera, tũtingĩkinyĩte hau tũkinyĩte. No ũndũ itegwĩka. Haleluya. Na ũndũ ũcio nĩ ndĩroiga na ngoiga rĩngĩ nyanĩrĩire, ndikwendia ũrigithathi, na ndikwendia ciana cia kĩroho, ndikũmũneana.
Saitani uigue no thikiriria. Aya nĩ akuire mũtharabainĩ. Tigo ũguo andũ maretwo magathi matagacainithio tũmarũa, ndigũcaina ona marĩkũ. Ndikũmũneana ũthamaki-inĩ wa nduma. Kĩrĩa mũheaga nĩ kĩnjiganĩte. Kũnyitĩrĩra ũguo mũnyitagĩrĩra nĩ kũnjiganĩte. Ndikwĩrirĩria meri na ndege cia gũthira nĩgetha nyendie kanitha. Igũka iria cio. Ithe nduonire mũndũ ũgwĩtwo Zakayo akiuga arenda kuona Jesũ ũrĩa we. Nĩ kwarĩ na Jesũ Josto na kwarĩ na Bari Jesũ. Na nĩ amaiguĩte rĩu akĩuga ndĩrenda Jesũ ũrĩa we. Hallelujah. Indo iria tũkũgĩa nacio nĩ cia Ngai ũrĩa we. Tikũgera shortcut. Ai, tutapita hiyo tumekataa. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na mũkĩririkane rũciũ nĩ tũgakorwo mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Nĩ ngenaga rĩrĩa ndamuona tondũ nĩ mũnyitagĩrĩra wĩra ũyũ na njĩra ĩrĩa na ĩrĩa ĩngĩ. Na Ngai amũrathime. Nĩ tũgakorwo na mĩtambo tũkĩnyitanĩra na mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network ĩrĩ kũrĩa bũrũri wa Amerika. Na nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ĩno ya Ngai kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, mũndũ ũgwĩtwo Margaret na mũndũ ũgwĩtwo Gĩtaũ manyitanĩire na mũndũ ũgwĩtwo Wanjohi, mũkagitĩra rĩtwa rĩrĩ. Woi nĩ mũkũrĩhwo. Nayo mĩnyororo yothe muohetwo rĩu nawe wĩyohore ũgatungatĩre baba. Niĩ nĩ nguohorete na nĩ ngũrathimĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo rũciũ nĩ tũgakorwo tũkĩnyitanĩra na mĩtambo ya Jambo Radio Network. Na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa othe marũgamĩte mwanya-inĩ, ithenya-inĩ rĩa ngorwo ngĩhunjia kĩgongona-inĩ kĩu. Ngai amũrathime. Kĩrĩa muonete niĩ ndiũĩ, no Ngai nĩwe ũmũhũthĩrĩte. Na tondũ tũrĩ a Ngai mũnene, ithuĩ tũrĩ a Ngai mũnene, na inyuĩ mũtikamake. Hallelujah. Mũreke ng'ang'ane biũ ũrĩa Roho wa Ngai akũndeithia tondũ nĩ Ngai. Andũ a Ngai mũtikĩgĩe na mũthenya mũrathime. Na nĩ njũĩ our mom ũmũthĩ nĩ ekũingĩra kĩgongona-inĩ na Ngai nĩ ekũmũhotithia. Na Ngai amũhe hinya. Tondũ wa tha ciaku Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici. Nĩ wega nĩ tondũ woguo matuĩkĩte itugĩ cia wĩra waku. Matinogetio nĩ niĩ, matirĩtio ngoro nĩ niĩ. Aya Mwathani matiohekete meciria, matiohetwo ngoro ciao. Nĩ meyohorete mĩnyororo ĩno yothe na mĩhĩndo ĩno yothe. Cioho-inĩ iria maikĩtio cia kũrutwo wega-inĩ waku na kiugo-inĩ gĩaku. Jehova nĩ meyohorete, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na tondũ wĩ Ngai, tũra wĩgocithĩtie na wĩra ũyũ. Tũtirarega challenges na tũtirarega mbara. Tondũ wĩ Ngai ũrũaga na ũkahotana, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tondũ wĩ Ngai wĩgocithagia, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ tũmenyete ũndũ ũngĩ atĩ wĩ Ngai ũtatiganagĩria andũ ake. Nĩ thengiũ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũhoya tũcokia ngatho. Arĩa mekũrũgama na wĩra waku, arĩa ũgũteithia kũruta sadaka ciao, kũruta mĩhothi yao, arĩa ũgwatha rũciinĩ rũrũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa wanatha na arĩa ũrĩatha, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa wathĩte, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao.
wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ona tũkĩingĩra mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio mũthenya wa rũciũ Wednesday, Ngai hotithia na ũhe hinya wa kũrutana tu o kiugo gĩaku, wa kũheana tu ũhoro ũrĩa ũtariĩ, na wale manathũkia na arĩa mathũkagia nĩ tũmoheire Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mĩtambo ya Jambo Radio ndameneana moko-inĩ maku, marathime nĩ gwĩtĩkĩria kĩgongona gĩkĩ kĩhũthĩrwo na njĩra ya kũhunjia kiugo gĩaku. We wĩ Ngai, twehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, tũĩ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima. Nĩ mũrona nĩguo mũranyona haha, ona niĩ no ndĩramisi kũingĩra hwaĩ-inĩ, no ngũmicaga kũingĩra rũcinĩ, ona hwaĩ-inĩ no ndĩramisi kũingĩra. Ngai ũtũhotithie tuonane na ndungata ici hwaĩ-inĩ, na Ngai amũtongorie. Bye bye, God bless you.
ithie ibe